Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura, mabarabara o ũndũ ũmwe na ndaraca nĩ cithũkĩtio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ thirikari. Akĩaria arĩ mwena wa Kandongu Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mabarabara mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩwe George Kariuki, augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka barabara ici. Gũtirĩ kaũntĩ njiguĩte ĩtarĩ na thĩna wa, wa, wa barabara gũthũkio nĩ, nĩ maĩ maingĩ na no nyende kũhe andũ aitũ mwĩhoko atĩ eh, mbura yakĩa tũtongoretio nĩ president ena mũbango mwega wa gũthondeka barabara gũcokereria barabara iria citũ ithũkĩte. Na kuona gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo kĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mwaraho wa maĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, Kariuki nĩongereire kuga atĩ nĩmegũkorwo magĩthondeka kilomita 560 cia barabara iria ithũkangĩte mũgũnda-inĩ wa mũcere nĩguo arĩmi matige gũtangĩka. Nĩ tũrorete barabara iria cia gũthiĩ mĩgũnda-inĩ iria twĩtaga on farm roads na barabara icio nĩ kilomita 560. Barabara icio nyingĩ irenda gwĩkĩrwo maram, kũrĩmwo wega nĩgetha ragita ikahota kũingĩra kũu, rori ikahota kũingĩra kũu nĩgetha mũrĩmi ateithĩke. Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gina Roger Mumo oigĩte mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwea ũkoretwo ũgĩtangĩka kumana na mwaraho wa maĩ, amwe ao magĩtigwo matarĩ mĩciĩ thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo nĩ maĩ. Nyũmba icio ciagwa aikari acio a kũu matirĩ marona njĩra ya matirĩ maragĩa kũndũ gwa gũikara, no amwe nĩ mahetwo gũikaro nĩ arata. Kĩrĩa tũrabatara ndagĩka ĩno tũtarĩ tũreciria ũhoro ũrĩa megwaka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũrĩa tũkũmatwarĩra ndawa o kũrĩa marĩ. MCA wa Tembere Peter Karinga nĩorĩtie atongoria othe kũnyitanĩra gũteithia arĩa mahutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ handũ wa kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Niĩ ndĩrahoya atongoria othe hĩndĩ ĩno ya mĩiyũro tũtikahũthĩre mĩiyũro gwĩka siasa itena njĩra. Nĩ ndĩraigua makiuga atĩ kwĩna mbeca itengetwo assembly, gũtirĩ mbeca ona imwe itengetwo assembly. Nĩ tũkoragwo assembly, niĩ ndĩ kamĩtĩ ya budget na gũtirĩ mbeca ona imwe cia mĩiyũro izĩrĩ ciatengwo. Ithuĩ nĩ tũkwenda tuĩke responsible ta leaders. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.